tere mothe bekikaga iguonyo tebega sigawari mwenda wako kendo werera dosia ngoro yakwa isingia hotire sigawajaragerio kanjira gatiri mothe bekikaga iguonyo tebega igorore amaundo mothe wingai wikaga magegania uyurite hinya andikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe we mundu wireri andirie ngoro yakwa nao ninjaga gutire kindu kiega ingihoya njage nduimuheani aido ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite hinya igoro ria maundu mothe we ngai wikaga magegania uyurite hinya nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe we mundu wireri wakiruba makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Nikwendete muno mwendo wako njata yakwa ya kiroko tayo anasaro weriri gukira ruru ngoro gukira thabu gutiri winya ta waku nhotete ngoro yakwa nowe wikindiraga ngoro yakwa nigukuinira undu uria we munene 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 ningutura menyereire irikaniro citu nawe nginya riria ukanjiira ngaikaranagia nawe iua ria gituamba nowe muruthi wa Juda nihotete ngoro yakwa nowe wikindiraga ngoro yakwa nigukuinira undu uria we munene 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 nikwendete muno mwendo wako njata yakwa ya kiroko tayo anasaro weriri gukira ruru ngoro gukira thabu gutiri winya ta waku nihotete ngoro yakwa nowe wikindiraga ngoro yakwa nigukuinira undu uria we munene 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 matuko-ine mathema muoyo wakwa maria ngutura thino matuko-ine mathema muoyo wakwa maria ngutura thino egana tugi nindĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we egana tugi nindĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa
Matuko-inĩ mũthema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matuko-inĩ mũthema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Mũndũ ngwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie, ũcio thecetwo ngoro ĩmĩrumĩru ya andũ. Wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni cia arata ona andũ anyu. Gatũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Gatũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Yona nyona ithe witũ haigũrũ, kuma gũciarwo gwakwa ĩno njĩkaga ũũru, ĩno njĩkaga ũũru. Ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Harĩ ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ, na ngaũiguana ngamenya, na ngaũiguana ngamenya. Ũnjiare rĩngĩ Baba, njiyũria Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Sokere haha, Aberuba. Sokere haha.
nona ithe witũ haigũrũ kuma gũciarwo gwakwa iye no njĩkaga ũru iye no njĩkaga ũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩra kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathi Jesu, muoyo wa gũtũũra, muoyo wa matu-inĩ, naguo itwa rĩaguo rĩrĩa mũndũ anyiki, tondũ Mwathi Jesu nĩerutĩire agĩkua. Kũu Kenja kũiyũrĩte arogi oragani mĩhianano ona arĩa atunyani. Ndũrĩrĩ cia thĩ ĩno mabũrũri mothe ikarũrũngana cirore cira-inĩ magego mũrata nĩũkagarania warega kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kũu Kenja kũiyũrĩte arogi oragani mĩhianano ona arĩa atunyani. Mbũri ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na nũkĩ nĩ thitĩnji, njoke njikie guoko mĩhuko ndore kana nĩndĩte tigiti. Mbũri ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na nũkĩ nĩ thitĩnji, njoke njikie guoko mĩhuko ndore kana nĩndĩte tigiti. Tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ ndingĩakũra ndĩngĩrũgama, na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ kĩheo bĩa ya igũrũ. Nĩũrĩte bĩa ya matinĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ, onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesu. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesu, thakame yo ndĩmataga therio mehia na thakame ũrateo nĩyo bĩa. Thoko ingũrĩtwo thitĩnji, wĩti macungwa marigũ na ndimũ, ũroroka na oya mang'otore hũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Gwĩ thoko ingũrĩtwo thitĩnji, wĩti macungwa marigũ na ndimũ, ũroroka na oya mang'otore hũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Ũyũ mũtĩo na gĩcambio njoi thigara ici no tharia, thoko ĩrĩa ingũre nĩ caitani nĩtũmĩte ingĩ marĩa tigiti. Nĩũrĩte bĩa ya matinĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ, onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesu. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesu, thakame yo ndĩmataga therio mehia na thakame ũrateo nĩyo bĩa. Oiya rĩmwe mbura yuraga athii magacaria gwa kwĩũa, ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩũĩte agũtiga tũthiĩ na Jesu witũ. Oiya rĩmwe mbura yuraga athii magacaria gwa kwĩũa,
Arienge ukahende owe oete Kagutiga tuthie na Jesu witu Dio wareke yo athitenji Ogero kongwa na kana heho Ucio na imakani uceza idandi Aroreka na ware tigiti Ei ni oretembea Ya matine tigiti wagothe iguru Ona agwa mutharaba-ini Uheanagwo ni Jesu Oh, narwa na metoke Hane Jesu thakame onde mataga Therio meya na thakame Urate onde ofea Saikia maitho, panjarara, amara Ciana ici tũraciara, irĩ na mĩarambĩre Mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo Wacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrĩto Saikia maitho, panjarara, amara Ciana ici tũraciara, irĩ na mĩarambĩre Nene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo Wacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrĩto Ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku Ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gitũ Ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere Tũrathimeirwo kĩo mũndũ wĩ Endwo gĩkũyũ twĩ thayũ ya gwatũkenyũrana Ngai tũma tũririkane ithanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra Twahoya wendo nĩ irikanĩro cia maithe Tũrathimeirwo kĩo mũndũ wĩ Endwo gĩkũyũ twĩ thayũ ya gwatũkenyũrana Tũma tũririkane tuthanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra Twahoya wendo nĩ irikanĩro cia maithe Ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku Ũrũmwe na wendani mũthoni nĩ kĩo gitũ Ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere Ngai atwambararie naguo Nake Ngai atwambararie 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 Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere Nake Ngai atwambararie Nake Ngai atwambararie Nake Ngai atwambararie Nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere Rũmwe nĩkĩrire iraka kĩũria mũithi Iraka ciarĩ njirũ na ndune ona irĩ ingĩ njerũ Andũ mamuona moranagia Kareke kĩũru Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko irio reka Iragwĩkĩra irakaiyana atĩa mũtũrĩre-inĩ Ririkana Mwathani aroiga nĩegũgũtua thĩ Kume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre Thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre Mũndũ ũcio o handũ othe athiĩ ndarĩ na nguo ĩngĩ Koguo nĩonagwo nĩ andũ aingĩ harĩa hothe athiĩ Maroranaga makorania Kareke kĩũru Nĩ wega tondũ ndũrĩ njaga No nĩ ũrathĩnia andũ
Morona mwale wa ithe witũ ciĩko irioreka iragwekera irakaiyana njĩra mũtũrĩre-inĩ ririkana Mwathani aroiga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩre we Mũndũ mwene ekĩrire iraka kĩiyũria nguo-inĩ tũthiĩ Mũndũ mwene ekĩrire iraka kĩiyũria nguo-inĩ iraka ciarĩ njirũ na ndune ona iria ingĩ njerũ andũ mamuona moranagia karĩ kĩũru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciĩko irioreka iragwĩkĩra irakaiyana njĩra mũtũrĩre-inĩ ririkana Mwathani nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua akũhingũrĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ataracokia tukorwo nĩ hinya abatire handũ heragwo ũguo No. Thank you so much. Goko ni kwa Kameme kayuka moige. Good morning, good morning, good morning my dear ones. Kumarerega na tutirega ine mtu wangu ndirehoka wewe mwega na Ngai ni akomenyereire ni ndi mwega na nigoretwo ndi mwega ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera na kunginyaniria muthenya wa umuthe muthenya wa Eid Mubarak. Ndireciria umuthe niguo Eid Mubarak. To our brothers, our Muslim brothers and sisters, happy Eid Mubarak. Karibu sana kwa Kameme kayuka moige ciandite wega thaa ithano etigarite ndagika 16 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa Jumatatu mweri ũngĩ Ngai atuhete agatũiguĩra tha wa May the 2nd of May 2022 ithuĩ tũngĩkiuga atĩa ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai na nĩkĩo ndĩna the one and only the king of Mugithi and Pompo Sahara region the other hando yaruma tukĩgoca Ngai noguo nĩguo tũgwĩka maũndũ macio mangĩ mothe nĩ makũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha o ũguo na agatũhera mehia maitũ agatũkinyanĩria mweri ũyũ ũngĩ wa May mweri mwerũ ngakwĩra happy Eid Mubarak happy new month irathimo cia Ngai korwo ciĩ nawe itwarane nawe good health maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria macio nĩmo magũkorwo magĩgũkinyĩra mweri ũyũ mwerũ wa May. Good morning, good morning. Niĩ njĩtagwo Baby Top na ndĩ baby ya kũrĩa Nyandarua na ndamenya ũmũthĩ tondũ gathenie nĩ ndambĩte kũrota gatigoka ũmũthĩ actually on a Friday ngĩcoka na ni maũndũ magĩkĩngora na nĩ thengio mũno mzima nĩ wanyitĩrĩire no mũthenya wa ũmũthĩ kandeo ya kũrĩa gwitũ Nyandarua nayo yagĩtuo ũguo tereire mboco na waru na nĩ ndakĩgĩa na the one and only king of Mugithi. Good morning Jose. Good morning. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega? Ũrarĩro ngita ta makoga ndũhiana ta we wa gwitũ nginya cati ũkĩhingũrĩte ta mũhecibua wa mahiũ nĩgetha rĩrĩ nĩgetha kĩige ũrĩa kĩagĩrĩire kĩige rĩu nĩ twagĩũka gũkũ gwa Kameme nĩguo tondũ ĩno nĩyo station itũ amen nĩgetha tũhe andũ ikeno yes mweri ũyũ mwerũ wa wetano oh yes na nĩgetha ningĩ muthenya wao ũkorwo wĩ mwega na thigũkũ yao ĩkorwo ĩ njega nĩguo nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũmakenie. Karibu sana. Mũthĩ tũtikwaria mũno no nĩ tũkũina mũno tũtiraria kĩcare tũraina kũina na ndakena mũno andũ maroria ai ũcio Ngati Macete ũcio no Amadiaba ũraina icio cia Ngai ndamera ũyũ nĩ mũhonoku mũno nĩcio tũkwamba kũina mũthĩ tamba tũhingũre na icio ĩni nĩgetha maũndũ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo rĩu tũcoke tuine rĩu iria ingĩ cia gũthinga na thiũ kĩũmaga no tũrĩmera mome nĩkoguo rĩrĩa mama mũgũnda rĩu twera mambe meke atĩ o mũndũ athiĩ karendio gake harĩa ũrĩa nake wĩ wĩra-inĩ wake karendio gake harĩa nĩgetha tuine ũrĩa tũkorwo tũtwarĩtwo nĩ Ngai nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 twĩ live on Kameme FM twĩ live on Facebook Kameme FM official fan page on Facebook na nĩ tũtagĩte page ya Jose Gatutura maũndũ magakorwo me mega mũno na we tondũ wĩ mũrata wakwa request yaku ĩrĩ yothe ũkwenda Jose akũinĩre wenda rwa kĩgoco wenda rwa country music wenda kũhũrĩra o rĩrĩa ũkwenda akũinĩre nĩ agũkorwo agĩkũinĩra nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7
maundu magakorwo me mega. Kwina SMS nyingi muno cia kunyita Jose Gatutura karibu na ni muini we gatu Kenya na Korea na Kenya na tugakenera Ngai ni undu wa kumukinyia guku ati agoka gatuhurira show free of charge. Muthuri oni angikuinaga na kuria gwetagwo bypass no igaguka ni undu wa mafans ake akorwo akimahe free entertainment muthenya wa muthe wa Eid Mubarak. Koguo maundu ni magukorwo me sawa sawa. Oi wakiri undu ngitwa gugithonga hatiri undu ngi atugithongaga ri kuria gwitu tore oroigwa muitheramu na ndakanjigwe tha ici ritwa ri ngurwe no turi kiumira muitheramu ndangiciria ona ndagukuhiriria kuria irathinjirwo koza to muthi kuria Nyandarua muthi ndangenda handu ereka riu nikio igua nginya kuria kwendagio macitaga buzi Ulaya Nyandarua tutikaire wega no Ngai no tugutigira maundu mothe tondu we no mwene uhoti Ngai niwe mwene bururi ucio na no mwene thai na no mwene thai ni akuiguira andu aketha ithuĩ twendaga tũrĩa tũgondu no angĩkorwo ngũrwe nĩ ĩragĩtuĩkire nĩyo tũkwĩra tũgũgĩka atĩa baba no tũgakiumĩra wega witũ rĩ tũtiraria ũhoro wa Nairobi tũraria ũhoro wa mũciĩ no tũgakiumĩra Ngai nowe gũtũteithia Ngai nowe gũtwarĩria o ũrĩa ararĩirie Wanjirũ wa Chege arageria mũndũ etoro o rĩrĩa ũkometwo kũigua waheherwo thuraku nĩ ikarĩrio cia Nyandarua nĩ ikarĩrio hatikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga ũguo nĩguo gũikarĩte na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ tũmendete mũno nĩ tũkũrelease press release kũrĩa nĩ mũciĩ no nginya tũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũragacĩra kana hĩndĩ ĩrĩa kaũntĩ itũ ĩragĩrĩra nĩguo wega makĩria tondũ andũ acio nĩ itũ kwĩna brothers itũ mami witũ mekũrũ koguo hĩndĩ ĩrĩa cũcũ witũ koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũinũka ona matigari maitũ no ma mwena ũcio ni makũrĩa thigira witũ wĩ kũndũ kũrĩkũ thigira witũ wĩ kũndũ kũrĩa kũrĩkwo mũciĩ na no njũĩ no tũgũgĩikia kamũgambo tũkwamba gũkumĩrĩra Eid Mubarak yathirarĩ gwĩtagwo kũhuha coro nĩ tũkũhuha coro very good na rĩu nĩ tondũ rwĩmbo rũrũ nĩwe ngwamba kũinĩra na iritu othe agikuyu we na iritu othe agikuyu rwĩmbo rũrũ nĩ rwa wendo niĩ mũthoni ũyũ na iritu othe agikuyu na rĩu ũcoke ũnyitithanie na rĩrĩ tondũ ndĩrenda kũhoria microphone ici cia haha he mũtumia mũrata wakwa mũno wahurũkire mũthenya wa gũkia Friday etagwo nyina wa Ũmba kana nyina wa Njeri na rĩu mũtumia ũcio nĩ arĩkĩtie gũtũtiga na ithuĩ tũgakiuga tũtigũkĩũria Ngai kĩũria etagwo Florence wa Shua Gĩcaru na nĩ mũtumia wa Harrison Ng'ang'a Gĩcaru na nĩ mũtumia wa former mayor wa Kiambu wa Dem Days Ngai nĩ amũmĩrĩrie na nĩ ahurũkĩte koguo Ngai pole family ĩyo matongoretio nĩ baba ũcio gwĩtwo mayor Gĩcaru na ciana ciake Njeri Ng'ang'a Kariuki na Ũmba nĩ mũrata wakwa mũno ona arĩa maciaranĩirwo na arata arĩa makoretwo makinyitira family ĩyo kũrĩa mwena wa Thĩndigua makauma kũndũ na kũrĩa Nembo na kũrĩa Komothai othe ngamahe pole na makĩria mũtumia ũcio akahurũkio mũthenya wa Tuesday next week mweri 10 akahurũkio Thĩndigua na mwĩrĩ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Montezuma koguo akarutwo kũrĩa Montezuma igongona rĩa kũhurũkia nyina wa Ũmba kana Florence wa Shua Gĩcaru rĩthiĩ na mbere kũrĩa Thĩndigua PCA MC nĩ kĩengei na nĩ njũĩ Ngai ĩkĩte wendi wake na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ koguo ngĩgethera family ĩyo karwĩmbo thutha wa rwĩmbo rwakwa rĩ nĩ ngũkena mũno na mamenye twĩ hamwe mũno ngũmethera nĩ tũkũina twamba tuina rũrũ tũcoke tũkũmahe rũrũngĩ na very good karibu sana 2001 for request yaku Kameme FM official fan page on Facebook karibu sana Tobe tumahe pole tucoke rĩu tũingĩre rũrũngĩ rwa wendo aya tucoke microphone-inĩ rwendo ndethaga mũndũ wakwĩraga maũndũ makwa maitho ndethaga mũndũ wakũrĩragĩra ndĩ mathĩna-inĩ ndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega ndamũgerio nawe wone otani wone nĩ mũrata ũtanarĩa ngi ndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega Mogerio nawe
one otani wana ne morata otana ryangi Edagiekire Getha morata thi na mana dionire Oria didonire Nyakonyonereria njira ya giku Nindonire Jesu moro wa Ngai Niwe mwendo wakwa morata mwega Sabogerio nawe one otani one ne morata otana ryangi Nidedaga mundu makoreragira ne mathina-ini Nindonire Jesu moro wa Ngai Niwe mwendo wakwa morata mwega Samogerio nawe one otani one ne morata otana ryangi Wetagwatea niĩ ngwĩtage Wetagwatea niĩ ngwĩtage Mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ Mũthaka tawe ta njokeria Wetagwatea niĩ ngwĩtage Wetagwatea niĩ ngwĩtage Mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ Mũthaka tawe ta njokeria Wetagwatea niĩ ngwĩtage Wetagwatea niĩ ngwĩtage Ngoro wanjarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wetagwatea niĩ ngwĩtage Machete Guoneire haraihu ũkĩingĩra thikĩrĩria Guoneire haraihu ũkĩingĩra Ũgĩkinyũkia ta mbarathi Ndona ũthaka waku ndamaka Ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga Mbũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Mbũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Ngoro wanjarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wetagwatea niĩ ngwĩtage Wetagwatea Sorry Mũthoni Ngoro yakwa niĩ nĩkwendire Ngoro yakwa niĩ nĩkwendire Tiga kũhiũha thikĩrĩria Nĩndagũthaitha rũgama tu Ona ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo Ona ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo Ngoro wanjarĩrie no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wetagwatea niĩ ngwĩtage Tarora wone ũrĩa hĩngirwo Kanua mata nĩ kang'arire Na ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga Njarĩrio na kaba ũnume Ona ngĩmenye ũrĩa waragia Ona ngĩmenye ũrĩa waragia Cokere hau Tarora wone ũrĩa hĩngirwo Kanua mata nĩ kang'arire Na ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga Njarĩrio na kaba ũnume Ona ngĩmenye ũrĩa waragia Ona ngĩmenye ũrĩa waragia Ngoro wanjarĩrie no
nongene na ndakugeithia ungeithike na ndakugeithia ungeithike oro athekia ino theke oro yakwa icanjamuke witagwo atia ingwitage wakiruba mwenyewe Nyandarua finest. Muiritu kirorerwa urakenga tanjata kana tario are kiratha no nyende menye kwanyu mucie ona kimenye umite ku Nyandarua Kebeberi Nyandarua kibibiri wan adresi Nyandarua ewe muiritu kirorerwa urakenga tanjata kana tario are kiratha no nyende menye kwanyu mucie ona ngimenye umite ku ona ngimenye umite ku oro ajareria no ngene na ndakugeithia ungeithike na ndakugeithia ungeithike oro athekia ino theke oro yakwa icanjamuke witagwo atia ngwitage witagwo atia niĩ ngwitage witagwo atia niĩ ngwitage mũirĩtu mwega wa gĩkũyũ ararita weta njokeria witagwo atia niĩ ngwitage oro anjarĩria no ngene na ndakugeithia ungeithike oro athekia niĩ no theke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia niĩ ngwitage Mashete mwenyewe. Thank you so much. Aya talent area egoko actually. Nini ndiracokeria Ngai ngatho na ngamugatha muno. Nie ndire ndona tonyamu turia turaringaringwo goko tuyana turia twakuria Machakos, kuria Kitui kwina kana rekoro no igire hare mutambo-ini wa Kameme FM official fan page. Na wewe uratuthikiriria we goko Kenya na kuria na Kenya. Thank you so much. God bless you so much. Tuina the Nyandarua finest Jose wa Gatutura riu nani ndikirio hau tondu ndikirio wa Nyandarua iyo. Tugokorwo tuhia no guo nginyerere cire handa tha mugwanja na request yaku no turenda guko ni gwa Kameme nie njitagwo baby top bill ciothe ciitha iriri nderwo ni content lead iri ho ithe-ini riu ringi mena mundu gwitwo super producer Paul na mora wa Wanjiko koguo twaheo marwa maitha riri tugu CC Paul CC David CC Gatutura CC Mora no ni tukuriha bill cio itha-ini riri ringi no wega